Thutha wa thikũ 13 Hilary Memusi Sankok mũriũ wa mũmbunge wa gũthikwo David Sankok nĩ athikĩtwo mũgũnda-inĩ wa ithe mwena wa Wasongiro kaunti-inĩ ya Narok. Ituria kĩeha nĩ rĩkũmbĩte mathiko-inĩ maya marĩa mekũgucĩrĩirie ateti a ngathĩ itiganĩte, bamĩrĩ, arata na arutwo arĩa marathomaga na Memusi kũmugĩra ũhoro. Memusi aganĩtwo ta mwana ũrarĩ mwĩkeneri na gĩkeno kĩu nĩkĩo aratambagia kũrĩ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, atongoria makĩrĩra bamĩrĩ ĩno gũkinyũkania hamwe thabarĩ-inĩ ĩno ya gũcakaya mwendwa wao. From His Excellency the Deputy President Honorable William Samoei Ruto to the family, friends of the late Memusi Sankok, I wish to extend my condolences to the Sankok family on the loss of your son Memusi Sankok. Kuna dhibitisho vile umeona kwamba nchi yote ya Kenya inalia na wewe. Mathiko-inĩ maya ateti nĩ mahunjĩtie bata wa ũrũmwe makiuga kũrĩ na mũtũrĩre na thutha wa gĩthurano kĩnene. Our rally call is let us stick together even after the election, kwa sababu lazima uchaguzi itafanyika na kuna watu wataangushwa na kuna watu watashinda viti, lakini dunia lazima ibaki. We want to again restore the country into factory settings and make sure that we put our nation into the trajectory of leadership that is based on issues, based on content, based on character, and not based on individual communities, regions and tribes. Honge cia thuthuria ciũrĩtio cimenyerere ngoro cia bamĩrĩ ono thuthurio gĩthiaga na mbere kuona no iracakaya na cirĩ na ũhũthũ wa gũtihio maũndũ mangĩaga gũthiĩ na mũtaratara. Whatever happened, let's leave it to God. Hiyo mambo ingine nyinyi mnafanya kama serikali na mnamupe Sankok na familia yake na sisi zote tupone kwa ile ambayo imefanyika. Wajue kwanza familia wako na majonzi, wasikuje kuongeza machungu katika kazi hiyo. We want the government to do and the security agencies to do a professional work, but let them not add pain to our already grieving family. They should also able to consider that fact and give them that time and space to mourn and to heal. Memusi ũrĩa ũrarĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa imwana wa Kiriso kwĩrĩkanaga nĩwe werathire na mũcinga wa ithe ngero ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma athuthuria, thirikari ĩkĩũrio yerekerie mayo macukuru-inĩ kuona ciĩko cia arutwo kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete. And I think it is time the Ministry of Education invests on analyzing the reasons behind all these suicides that we are seeing in our school. Mwĩrĩ wa Memusi ũracokirio moko-inĩ ma bamĩrĩ mũthenya wa ira thutha wa thuthuria kũrekereria ũthuthuria wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.